Maingĩ rĩrĩa arutwo marathiĩ icera rĩa thukuru nĩ mabataraga indo cia kũrĩa ona kũnyua marĩ thabarĩ-inĩ. Kaingĩ nĩ rĩrĩa mũciari aheaga mwana wake mbeca athiĩ akegũrĩre kĩrĩa angĩenda. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ wakira ũkĩenda kũmenya kĩrĩa mwana waku agũra mbere ya athiĩte? Ngari ĩno ĩrakuĩte arutwo a sekondari ya Mwangaza ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Arutwo aya mararĩ na arimũ atatũ ngari-inĩ ĩyo na mararĩ thabarĩ-inĩ merekeire Oldonyo Sabuk mwena wa Kirimambogo icera-inĩ rĩa gĩthomo. Kutoka tu vizuri shule kuelekea penye tunaenda Oldonyo Sabuk trip. Actually leo ni trip yetu. So tuko kwenda Oldonyo Sabuk kwa fun. Makinya wĩteithie thabarĩ yao ĩrarĩkĩire hau na gĩtũmi kĩnene nĩ thutha wa maabitha a borithi gwĩkwo mĩtugo ĩrĩa arutwo acio mararutaga ngari-inĩ ĩyo. So it is like ma student wenye walikuwa wana behave huko nyuma. Music pia inaendelea. So kuna venye pia walikuwa wanaruka kwa gari. Alafu kuna pia story ya kuna wenye walikuwa na drugs kwa gari. Mado matikuinaga. Ado ne kurugama tu. Gutiri andu mekuinaga. No tarora haha, ici nĩ cindo cia kũnyua iria marakuĩte. Cang'aa ciĩkĩrĩtwo maratathi ma nylon hamwe na njohi mĩthemba ĩngĩ. No kũringana na arutwo aya, kahũa ga kũnyua nĩko marakuĩte. Mekuga tũkũnyua njohi na yuma soda ya Malti, kahũa. No ndiuma njohi, rĩu twoka gũkũ twero tuma andũ aingĩ. Watu walikuwa wanakunywa Malti, vitu zinanuka pombe lakini hatujalea. Arimũ atatũ arĩa mararĩ na arutwo acio, ndereba hamwe na ikanga rĩa ngari ĩyo, oro ũndũ ũmwe na arutwo atandatũ arĩa maranyitirwo marĩtwo rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Thika Erastus Muthamia akiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.